Twikandasya moko wakyo tondike gwaku twikandasya moko Baba anyunya kwirio kiaria ndukae ayo airwo githuri ayo kiria kiinie kina karimbo gaka no gukwe pole yoke nguririkanie thini ya Ngai ye yoke nguririkanie thini ya Ngai ye Ukena Express Baba anyunya kwirio kiaria ndukae ayo airwo githuri ayo kiria kiinie kina karimbo gaka no gukwe pole yoke nguririkanie thini ya Ngai ye yoke nguririkanie thini ya Ngai ye Gwiciria ni umenyete kumatha tinya ni kuramata kiria kionekuwe tuiritu twa cukuru twokaga nduka-ine tigate mithuguiti maguta manyuire kuruta ti gucokia riu ni umenyete ina karimbo gaka gagukwe pole yoke nguririkanie thini ya Ngai yoke nguririkanie thini ya Ngai Ukena Express Idingoina ngeinera na ria ndoi ni mathire maireria undu itange kinya na maguru kana ndonye theinie wa mwiri Atigoinera baba mena maitu ni kujiara na kundera wega ona ngikorwo kwari ndi ambara Atigoinera baba mena maitu ni kujiara na kundera wega ona ngikorwo kwari ndi ambara Idiraire ekuthie Mombatha ngathambire mai-ini macumbi nyue madabu na ndie mucakiki na nyinuke ngiaragia githweri Iugwitwo na ndugwitwo Jemima waikire indire itari kindu Ugwitwo maitu na niengetwo baba ugwitwo ucu niengetwo guka Iugwitwo na ndugwitwo Jemima waikire indire itari kindu ugwitwo maitu na niengetwo baba ugwitwo cucu na niengetika guka Menyo kurana iratu riu Ngai ori iratu Ikuinira watu agathoni anyonirie gita ndike mwana Elija kiuga ndikura gita John akijira ndigiori mungathome Ndiathomire no ndaregire bado no wanda Ndikoinira pato agathoni anyonire andike mwana Elija kiuga ndikura gita John akiuga ndigiori mungathome Ndikoinira agura agithuri anyonirie ritanie kioho ndekiamburo inowe panyoneire
Indireire Ngothie Mombasa Ngathambire maine masumbe Yue karaiko Anyue mojakiki Na nyinuke Ngiaragia githweri Gukena FM. Ino genjera ne mairo sigana Bagwito godie kwa maendari Ige kama mudeita muonete Onario aregeina mia mairo Ionario aregeina mia mairo Imurata kwa njira ririoka Aguthaga na riri mugwanja Ayo inyanya nĩ kizi ya wendo Ayo inyanya nĩ kizi ya wendo Gukena FM. Imurata kwa ikimenya nĩ ũroka Atũmana mũkio nũkaorio Ugatogererwo nĩ mũcakũrũ Ugatogererwo nĩ mũcakũrũ Wakwa mũrata ingĩnina Ingĩnina simwĩgĩre itakuonete Iguaga ta ndĩ muoe korokoro Kana nganyua chai na rũya rwa ng'ombe Kana nganyua chai na rũya rwa ng'ombe Wega umaga na mũciĩ Oro ikaraga na gĩkeno Na ngahota gũtheka Nando aria twacemania Aiaye Kuda mai no vusa vusie Ithima-inĩ kĩa mwendwa Uruma ya lava lava Ũngĩkandiga nĩ ũkebia Twakwaria ũkĩona magego Twakwaria ũkĩona magego Majemima Makeorea makengaga No tama mwana ũrĩa Ĩkandiga nĩ ũkerira Aiaye Kuda mai no vusa vusie Inie Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Uruma ya lava lava Ũngĩkandiga nĩ ũkerira Etagwo Waithaka wa Jane. Ndacemanirie na kairĩtu Yona gekega mũno Ona ndarĩ na itungunyu Ona gathemi thondiare Aiaye Kuda mai no vusa vusie Ithima-inĩ kĩa mwendwa Uruma ya lava lava Ũngĩkandiga nĩ ũkerira Wagura wa Gĩthũi Ijarika iretu gako Dawa ya hwainĩ Karore na ngo ciothe Ũkarore nĩkerutanie Rĩtwa rĩako kana niĩ Jemima Tũine Hutia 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 Sauti ya ũigo ũrĩa gũtuma kũigua wega No ti kũrara mwendwa Mima endia Nĩ gũthuka thukwo nĩwe Gĩkai nĩyo heaga mũndũ Ingĩ nĩyo tunyaga mũndũ Na oya ndũkandunya Jemima Na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana Tũine Hutia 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 wega Sauti ya ũigo ũrĩa gũtuma Ngai No ti kũrara mwendwa
ini maendia Negothuka thuko niwe Tuone Jemima agĩkĩinũka ũmũthĩ. Ngai! Agĩinũka. Na nĩndarotete. Ndĩ gũkũ. Andũ ngĩinĩrwo. Kumbe nĩ ũmũthĩ. Ngai nĩoyaga mũndũ. Ingĩ nĩyo tunyaga mũndũ. Nahoya ndũkandunye Jemima. Na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana. Tũine hutia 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 wega. Tautia wĩigo rĩa gũtuma. Na ti kũrora mwendo ini maendia Negothuka thuko niwe. No tũ replace rĩtwa Jemima twethe rĩtwa rĩngĩ. We! Magici matũire haha marĩ wa kũinĩra. Tumia. Ikwaria mwendo nĩngwendete. Ona niĩ. Irio ngĩ ngoro yakwa yenda. Ajemi korwo niĩ no njũrio na njuge na matũtũranie tũine hutia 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 tautia wĩigo rĩa gũtuma na ti kũrora mwendo ini maendia Negothuka thuko nĩ wendo. Kairĩtu ona waika kaima akiri-inĩ tũmaũndũ tũrĩa tũgatwĩkaga nawe ona ũcio ũrakũikia nĩ njari yangu tũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki tũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa tũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine tũkanamũire mwĩre no nyendete tũkanetigĩre kuga nĩ twakizanaga. Hau nĩ araritũha. Na nĩ hahega kumega. Gataga. Wagura no wakine twathomaga nake ngaita secondary na twarĩ kĩrathi kĩmwe arĩkiri betina ke wagura senior tiende tomenya no na roji twanyuire omwe tũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa tũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine tũkanamũire mwĩre nĩ wanyendete tũkanetigĩre kuga nĩ twakizanaga. Nganga. Kaya. Arĩkia secondary wagura kĩona wĩra injinia mũnene kũnya bara cia Embu tũcokire kuonana nĩcũya gũkenda akĩhe kĩbarũa tũkanetigĩre wĩra arĩ wakwa tũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine tũkanamũire mwĩre nĩ wanyendete tũkanetigĩre kuga nĩ twakizanaga. Tũcokere ũka tũtige. Nĩtũcokere. Ekĩrudio. Agura no wakine menye nĩ wathiĩ omo ũhiki wanyu nake nĩ niĩ ngarũgamĩrĩra na ndĩreroraire atĩ nĩ niĩ ngamũkua thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ niĩ nĩ ndetĩkĩra Ĩtagwo Gũkena Express. kanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa Atĩ kanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine tũkanamũire mwĩre nĩ wanyendete kanetigĩre kuga nĩ twakizanaga. Tiga ina kari mũhono. Ande wĩra. Wambui wa Mbozo Wambui. Eko. Visible na mambo namna gani? Ona helicopter arahutĩka. Na ciko Kenya. Eru. Arĩ mũthenya wa hiki ũmũthĩ. Wĩna matirutaga wĩra gũkũ. Gũkũ wĩra hau. Ona ciko wa ndini aranjĩra hutia. Hutia. MC Jesse Shora. Aha. Mweja wa nduta thegio mũno makĩria nĩ gũkorwo nyitĩrĩire kũnyitĩrĩra Sara Mũrĩithi. Thengio twĩna maithaka wa Jane wa Mũtuka Jairo.
Ati ni we Daudi uria we ina gigo wa Bible. No sirogo kwa mutauri wa Bible. Ni wa mutuka Jairo. Mutaaramu. Regina agachuma Williams egio mono makiria. Aya uginake arakijire etagwo atia. Wang'ombe wa Kakamega. Anasema nini? Mena masimu waniki. Nakwambia ni malabi dabi. Alex wa jamii yako Mtamboni. Na murategwo gwitwo mugo wa Gikambura. Oh. Mawati murata wakwa. We. Mukani akiguaga. Mwani my friend. In general. Tuendelea idaka. Endelea temba lungu muthaini mega. Ni ungatagira muno muthavare. Nigandi akwa uria museke. Waguikirie nja twizine kindazine. Na kweli wendo ni umaga kuraihu. Iune ayo nyina wa twana twakwa. Na kweli wendo ni umaga kuraihu. Iune ayo nyina wa twana twakwa. Weekendi eo yarumireire yuka gukena mbia sara ciakwa ndokaga kuona magura wa githuri ngikuona ringi tumaitho turendana na kweli wendo ni umaga kuraihu na kweli wendo ni umaga kuraihu riu nioyo nyina wa twana twakwa na kweli wendo ni umaga kuraihu riu nioyo nyina wa twana twakwa Agishix Helicopter. no ego wirorere mundu witwa Ithaka wa Jeni na tabarira ya Gukena Express kuria kwa Gukena FM Kenya Live. irena tiki ya blue ni kugeo ni verified ko ndi ko dumwe ri ko ndi ko mwagore tukinyikiriria wiki ino in style thina wa Gukena Express ama ni aje Kweli kabisa. Wagura wa Githoi na Auntie Jemima dawa ya hwaine inayo weekendi eo yarumireire yuka gukena mbia sara ciakwa ndokaga komiti wagura wa Githoi ngikuona ringi tumaitho turendana na kweli wendo ni umaga kuraihu Jemima riu nioyo nyina wa twana twakwa na kweli wendo ni umaga kuraihu riu nioyo nyina wa twana twakwa. yani okutibiriko Yani octave middle. None ni nyina wa Ithaka Junior. Ona gutuika ni wathomeire muno mbere ya arata akwa tĩndiekire wega gĩkũnyihirio kĩhe namba ya thimũ ndakũrĩrwo kĩhe ndĩtia kerĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa twana twakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa twana twakwa. Rose the pharmacist wothaya arugia mutambo-ini Wow. Ona mugo ega ni vidiema. na mundu witwa Magiburu Magiboro. Nice. thiini onake Na kweli wendo ni umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa twana twakwa na kweli wendo ni umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa twana twakwa. Magiburu ni areyaria roria kana wina mundu We, ndanaigua hangĩinĩrwo. Acha sikia kibio. so Magiburu ndikwenda mbara no akĩigua Be careful. muthike mugayane mundu gacunjĩ Ndio wapi uguo? Michael Liji Jeri wandigire na matharau ugikombora githura ivote mo
Ukiuga kwenda tumaica twi murio tunini twega ta thimo ya Caina tunini twega ta thimo ya Caina waigire kwenda tumaica twi sama tunini twega ta thimo ya Caina riu rororio kurite kwi maitu ungitwarana na mami ni kaire ungitwarana na mami ni kaire ona hau no geria wike atiriri andu ekira jeri tageria jemi tu na kuingira atia no ri twarekira kawe menyerere ripwe no yundi alete kana soba agona menyerere wasikizio waigire irio cia muti icire cama waigire irio cia muci itire cama iragu-inĩ nĩkuo watuire mũciĩ cuba enjoy wamĩtuire nyonyo o mũthenya no nginya kĩonga igĩrĩ o mũthenya no nginya onge mbiri waigire kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya Caina rĩu rororio kũrĩte kwĩ maitũ ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu ungitwarana na mami ne kaire yukanarua nawe thirago narua igire kawira ndakuigire ukiuga kwenda aria methire tene ukiuga ndukwenda maica maku hacho yuga ndukwenda maica maku hacho igire kwenda tumaica twi chama tundi thimo ya Caina riu rororio kurite kwi maitu ungitwarana na mami ne kaire tu ungitwarana na mami ne kaire tu areke tobe tuganithia aria mekuria mwena wa Facebook murugeto wa ithaka wa Jeni murugeto Amerika Mwaura ndiona we thiini wa Gukena FM Kenya area verified ni urerorera thenema iyo ya ithaka wa Jeni Wanjiru wa Matope kana Wanjiru wa Ndoro egi muno makiria we haria Tomboya Old Nation House Jorwa Computers well represented mtoto wa Sagana aya murugeto Mugai wa Matunda kuma mwena wa Zima Mandegi muno makiria Susan na Kuria ona we ni gatho muno makiria wa ng'ombe wa KK kana wa ng'ombe wa Kakamega athegio muno makiria Evelyn Wawera athegio muno makiria Mase Mwaniki Rosie Baby karibu sana amro etoko igi wa Mangu na Tere Mwangi asante sana uginake oretwo Mary Macharia athegio muno makiria Maria mro eto Joroge wa Duta asante sana na Sandra kama mi Jamsh mama County hata mimi leo nitambuliwe nimekutabua mami Jesse Mwaura thegi muno makiria kumake abu haria guthera buchari yukoro mutaboine Maria Ngena kana Mirengena akasonge kusonga kuoneka Saimo thegi muno makiria ni gukoro mutaboine mugo wa Mbolo Astarico thegi muno makiria na ni gukoro mutaboine mundo betwo Voke wa Joki asante sana lina bertu kigwaga rwimbo mundo betwo Tezereka ate anti Jemaima ndukageria gwika Soma studio nitezereka ni kwihoya rehoya no andikitwo guku murie rera-ini murie ya kuigua undu ungijira guku no hicha aithaka tusonge kusonga baba kaende utumia ndugatwire ni muthurigwo ni muru utumia ndugatwire ni muthurigwo ni muru Rekeo mutuire nake utire okirite niki kanwa kalembe unoko oragia niki nguanda neri kuitia na mugwe ikiravaga na njoya muthuri waritaire mukirora Mombatha andu mwene mugure buroti kana kagunda
Koro mutiarĩirera nĩ mũgĩekire manene tigai kũgia arĩa angĩ gũtirĩ ũthũire gũkena Uorera kwa wajeni nikio kĩa mũtumia Tuthũkie Geria biũ Uorera kwa wajeni nikio kĩa Jemima Au ni kwĩgwatia rĩu. Hau nĩ wora Ũthingĩrumanaga ũmũthĩ. Ngai. Atĩ tigai kũgia arĩa angĩ gũtirĩ ũthire gũkena Uorera kwa wajeni nikio kĩa mũtumia Ona ciana kũgĩa mwĩrĩ nikio kĩa mũtumia Koro mũtiarĩirera nĩ mũgĩekire manene Aida katamba ũnyitĩrĩre oro hau ũnyitĩrĩre hau tatambia tũtware kĩondo-inĩ tume kĩondo-inĩ nĩgetha tũke tũrũgie itha no mbere ya macio mothe mũtambo-inĩ wa Gũkena FM Rwĩmbo Top mũthĩ nĩ special Friday no ririkana ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩothe rĩa thinacara nginya themwe twĩna mũrũgĩtwo wa Ithaka wa Jeni mũtambo-inĩ wa Gũkena FM Rwĩmbo Top no mbere ĩyo rĩ wa Ithaka hena mũndũ weuga nĩ akwenda mũthakĩre rwĩmbo rwĩtagwo wendo nĩ ũrirũ rũkinyĩre mũndũ gwĩtwo nyina wa Kũi na Konyo wa Zimmerman harĩa Canopy na salams cikinyĩre mũndũ gwĩtwo Wairimu wa Irish Hotel Wairimu wa Wairish Hotel harĩa Zimmerman pa harĩa Canopy nĩ ithe wa Kũi na wanjĩria kĩũria kĩu tata yes over and out alright tũtigire ndeke mo nĩgetha tũrũgie itha mũthikĩrĩria na he mũndũ hihi ũgũtanyĩte kũhotana rĩu koguo ũririkane tũthiĩ tũreka draw ya mũico na rĩu wĩna a few minutes nĩgetha twĩke draw o tũgĩthiana na mbere na kũrĩa rwĩmbo tũreheirwo nĩ wa Ithaka wa Jane ciringi nĩ 350 kuma gwĩ kambuni ya Socialcom nawe nĩgetha ũgerie mũnyaka no kwĩĩtĩkia ũkorwo kinyĩtie mĩaka 18 no ũgerie na ũigĩrĩrĩki na watigia hanini mũno ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũthiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ harĩa ha pay bill hau ũkwĩrwo wĩkĩre business number waandĩke 8008181 M-Pesa pay bill number waandĩke 8008181 account number andĩka rĩtwa rĩaku wĩmenyithie hau ha account number amount nĩ igana rĩmwe peke yake warĩkia wĩkĩre pin yaku ya M-Pesa wona warĩkio tume woi wĩtĩkie Omothe hĩndĩ wa Ithaka studio nĩ wokũhotana by the way don't take it for granted geria mũnyaka waku wĩtĩkĩtie pio twatigeria ndagĩka nini biũ nĩgetha twĩke draw to twĩ mathaa-inĩ ma mũico tũtigera gũthiĩ na mbeca ciaku na ndona thinacara nĩ cihanda wega oya thimũ yaku na ihenya we wĩikare ũkĩyandĩkithagia o ũrĩa ũreyandĩkithia maita maingĩ mĩeke ya kũhotana noguo ĩrathiĩ ĩyongereire M-Pesa pay bill number 8008181 account number andĩka rĩtwa rĩaku amount wĩkĩre igana wĩkĩre pin wona warĩkio tume thinacara nĩ cihanda wega gũkũ nĩ gwa Gũkena FM Rwĩmbo Top njĩtagwo Auntie Jemima women rep wa Gũkena County nina nĩ akĩnyĩta wagũra wa Gĩthũi wenda ũnjĩte kĩmwana kĩa mũnene na tũrĩ na mũndũ gwĩtwo wa Ithaka wa Jeni tũgĩcokereria wa Ithaka wa Jeni athiĩ na mbere na gũtũnengereria rwĩmbo Gũkena Express wagũra wa Gĩthũi na Auntie Jemima ũkiumĩra wĩra nĩ gũthiĩ rĩu na rwĩmbo Wagura wa Gĩthũi na Auntie Jemima dawa ya hwaĩ-inĩ Kuria nĩ kĩũndũ gĩkoraga mũndũ na ngorire wa Jeni tũrĩ na ndaria tũrerete Nairobi tũkaikania Selina witũ wa nyina na Teresa Selina witũ wa nyina na Teresa naiguire mwĩrĩ wakwa wega ya maita merĩ gĩkombora ngari ciringi 100 nginyĩra Jemima kĩinganda kĩa maitũ Jemima witũ wa nyina na Teresa Jemima witũ wa nyina na Teresa hĩndĩ
Indira makile muno ndaririkana tukuo twake nenie nguraga bechatia githomo no nie ndutaga Jemima wito wanyina na Teresa Selina wito wanyina na Teresa Indira makile muno ndaririkana tukuo twake tuothe no nie nguraga tujaketi twake no nie nguraga Ginya kamubuto no nie nguraga Ginya ingora Selina wito wanyina na Teresa Selina wito wanyina na Teresa Indereba makerezo akiambata karigoine Nirekirie maitho akiona Toyota Amuruga magia taoba Selina wito wanyina na Teresa Selina wito wanyina na Teresa Irarerire maithori rita ithathatu Urayurite ndarachega thie na kiguo Tena kiriko na mwendo wako wa njugu Nitujemanie tuthuka-inĩ twa nyonia Njarĩte witũ mũrĩ wa mũgondo ĩtane Na nĩwe wanyonithanirie na ngũ Njarĩte witũ mũrĩ wa mũgondo ĩtane Na nĩwe wanyonithanirie na ngũ Wajo Indaikarire rũrĩgĩ gĩtĩ-inĩ rwa rũĩ Etereire rũĩ rũe na rĩngĩ kĩre Ndiũyũke kĩũmba ũi mwĩto-inĩ wakwa Na ndiĩ nyagunyie majeni ikerũmĩrwo Ngĩruta mĩwani kĩnjũria nũyũ Ngĩmwĩra nĩ niĩ mbwe gĩthetha kĩnene Na ngũthiaga tũthuka-inĩ twa nyondia Mũthetha mũiki wĩtwo wa njũgũ Ngĩruta mĩwani kĩnjũria nũyũ Ngĩmwĩra nĩ niĩ mbwe gĩthetha kĩnene Ngũthiaga tũthuka-inĩ twa nyondia Mũthetha mũiki wĩtwo wa njũgũ Ngĩkwĩrwo nĩ mũthuriwe Ndaria nyingĩ nĩcionaga kamweke Ciana itimenyaga na ndiwa mũtu na wiri nĩ ũrĩkũ Ngai Ciakũra itoĩ wendo wa kwĩhokana Kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya Imũraga ciana ikagĩa gunyĩrĩre Itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai Aragĩria arĩ nario mahanĩire mabanga kũnaĩ Nayo makagĩa na ngoro ikaorera Nayo makagĩa na ngoro ikaorera Marerete kũnjĩra Nĩ ũkandiga Ngĩkũrutĩra wendo wakwa thito Ona ũrĩa warĩ thegi ngĩkũnengera Na ũkainamia karamu atĩ tũtigane Ũria hihi wandĩkĩte kopi cigana Tondũ warĩ mwe kwenda twarire nyũkwa Nerĩ ũngĩ twarire mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ Tondũ nĩo matũmire ndonye mũtondo-inĩ Tũkĩathire kwanyu nyũkwa kenaga mũno Ndanata mũno warĩ na nyina Nĩanyonagia na ciĩko atĩ ndĩ mwene mũciĩ
Kiongo de choningo togetigana Kiongo de choningo togetigana Wari wa maito ajiri ati uri mugima ati ni inya muno kundekia bara na kunokoreria ngiro nduturumaga na riu uraturuma inya iria nduru na riu uraturuma inya kibao Usidekera kaitera mete mairo Yona dhuria tato arikare aguka Matumeto ni itha muhiki wakwa Narua na mituke marenda rura Ikira ngithikira na reikimera Aririkana mwendo akomete kinyata Andu ajigwire nejitie ruracio Imenyaga wega ndina thina muingi Namuyo cio ajirire nekwenda Na twana tuingi atarire bithi Airi ithathira keri na mundu Na gutire kindu atwarire aciari yake Namuyo cio ajirire nekwenda Na twana tuingi atarire bithi Airi ithathira keri na mundu Na gutire kindu atwarire aciari yake Oi baba wandeire wandekereria ui ndio ni thina na oi baba ui wito ni akuire na bigitoka kinene gaitura waga kundeithia nongateithia njiarwa waga kundeithia nongateithia njiarwa Oi baba ni wandeire wandekereria ui ndio ni thina tondu wa baba ui wito ni akuire na bigitoka kinene itura waga kundeithia nongateithia njiarwa waga kundeithia nongateithia njiarwa Igwa irugano atandi muganire Ndimwonu rugano ni iritwa ya turaikia Ndimwonu rugano ni iritwa ya turaikia Temi maranjuririe niki na kiueaga Garebo Anie ndira mucokeria Jemima nini ukuri uguo Twa miaka itandatu tuirio riaga ki Umandandikwo gwaka njũ andũ a mĩeri Umandandikwo gwaka njũ andũ a mĩaka ĩtandatũ Mbeca iria heagwo kũu rĩũĩ nĩyo rĩaga Rĩrĩa warĩkirie kũigua kanjũ ĩrĩkũhe notithio Kĩambĩrĩria kũnjũria nĩ mũndũ ũrũme wa nakũ Jemima wariganĩrwo nĩ mbeca ciakwa wanarĩa Coka wariganĩrwo nĩ thĩna othe Coka wariganĩrwo nĩ thĩna othe Waiga kũndiganĩria ndagutwo nĩ kanjũ Waiga gũthiĩ kũingĩra mwanake wa VAT Kana ũcaria watathika nĩguo onage gĩa kũrĩa Jemima wariganĩrwo mwendo wakwa ndikomaga Ndaraga na mwaru nyonda kũririkana Jemima wariganĩrwo mwendo wakwa ndikomaga Ndaraga na mwaru nyonda kũririkana
tondu kuma wathie maundu makwa mothe ni mahitanu guthaitha mwendwa ndukanyirithie nikuigua thoni ngikwira sori guthaitha mwendwa ndukanyirithie nikuigua thoni ngikwira sori I miss you sweetie honey sweetie oh I miss you sweetie honey sweetie oh oh no tugiaririirie turi ithueri manene ite oh kira thoko mathano mari kĩono kĩmwe matiagaga gũkomorania mathano marĩ kĩono kĩmwe matiagaga gũkomorania I miss you sweetie honey sweetie oh I miss you sweetie honey sweetie oh ito mahetia twa mucii tutiagaga rimwe nawe no witirie mathanwa marĩ kĩono kĩmwe matiagaga gũkomorania mathanwa marĩ kĩono kĩmwe matiagaga gũkomorania tũine I miss you sweetie honey sweetie I miss you sweetie honey sweetie oh Bukena Express. Ukiumĩra wĩra thikĩrĩria Gũkena Express. Kwendete na ngoro yothe ndia itakwenda kumenya maria wekite mbere no twendana ukigwa kigeranio nikuganagira ciaria monendana nao warigiro waniini warigiro tondu ndeiraga ndarikana yaku ya mbere ugituma ngumenye na ngumenyukie ona turi nawe ngona weta wa mamisaga wamboaga waniini wamboaga namboekaga muno ukie ng'ano icio wamboaga uimae ati wina namboekaga muno na noke ukuigua ndaimire ndio kwa kihoro wa ma ex wamboaga pi abana wega memory ni kindu gia bata yando memory ni kitu ya maana thikiriria wajuragia nikikiagiragia ria kuthie ndacine ngwira tuthie nawe ukajiraga kadengi mwari ndugui gutire handu ingiathire mutari amwe wamboaga waniĩ no wamboaga namboekaga muno ukie ng'ano icio wamboaga uimae ati wina namboekaga muno na noke ukuona ndaimbire oboa biu we andu angi konya hamboaga muno athiaga atia wanjiraga kanda yaku ya mbere yendete muno kwihumba thuti ya jinsi ukanjuragia yagaga gwika guo niki
na no ende muno kuona uria ikianirwo no amboa waniye no amboa Jemima ekaga muno kiega no icio no amboa uimae atirina ambo ekaga muno na no kiuko na ndaimile agikira thuti hana oguo ri ya jeans agikorwo hana u takimwikirire hwaini menake agihana uria ucio wa matiganire no uko oguo ri no ni wega by the way where for me baby no riu thiini wako rionaga u ucio mwatiganire urionaga no urionaga ex waku ndionaga wewe na thuti ya jeans uriona igorera amuri amuragia tiriri ino anjiraga kaige wanie ati turi nawe nduonaga nie ndi sexy ngakirigo acia kimori ndugu maidia kai magituragiro hau gitige kunya bikira marua ukijuragia kaida gwikire atia no atumire kumenye na kumenyukie ona turi nawe ngonawe tawa mamisaga no amboaga waniye no amboaga au ni ungeuga Jemima we ni wamboaga Jemima ni wamboaga nawe ekaga muda ukieng'ana icio no amboaga imae atirina ambo ekaga muno na no kiuko na ndaimire how ha sexy no mundu no acenjie Atia. how ha sexy ucenjie tuike ki ekire kiundu sexy atia no kiundu sexy Atia. eko ndi makanika na dindaga na ikanika wainuka hwaini ucenjie wikire jeans ya ex nigetha oneke wi sexy wikare kiundu vest uguo kwa uihuriti uguo wikare hau iko takataka nikia wamboaga ngoda kugeithia mechanic wakwa kwanja yes koragwo driver wakwa still tagwo Peter ari araunda no athondekagira ngari indi kabita ali arauda eni hero boriri mundu witwa Ithaka yes hero winaga mutumia andikwo wira ri ni atige gwiciria nganiwe ki aririkane jukumu cia mucii no ciake taketia rugi ciana itikwirugira ringi yo rimwe taimira kibaro wagoka kwirugira ciana ici ciatumia ciana ici ciatumia ciama ici ciatumia gutindaga kambi ti maendeleo nicio irathukia mucii ciama ici ciatumia gutindaga kambi ti maendeleo nicio irathukia micii ciama icio icio mutukombaga mbia inyue athuri inyue ireko indo nyi mutuhoyaga mbia cia ciama niguona gutagiriire mwana eririo akorwo ndukumurera tiga kumugia ona muthie ciama mutigarura watho gukua yumeri kenda ni wira anyu ona muthie ciama mutigarura watho gukua yumeri kenda ni wira anyu the women fraternity are not happy. I know Change the song. Tikiriria ona watuika muteti mutumia uyu mojoria mwarimu ona kana muhunjia ira otumia menyage tino aku igagwo ni tha cia muthuri ona ciana ona watuika muteti mutumia uyu mojoria mwarimu ona kana muhunjia ira otumia menyage tino aku igagwo ni tha cia muthuri ona ciana ngeria hau ha muhunjia warikiria ri ekira Jemima tuge ro Tugekira mutangathi. ekira Jemima ekira mutangathi ekira ona Jemima mutangathi akoragwo ona watuika mutangathi mioyo wojoria mwarimu ona kana muhunjia ira otumia menyage titho waku igagwo ni tha cia muthuri ona ciana aya imo boriri nake athi ati yumira wira kwenda gukora ndugirwo na ngoremi
inagore mundu wa kuyuhiria tumai na gutingihota kanyumire nogete na nduike ni nguka kurugira ciana na nduike ni nguka kurugira ciana tondu ithuĩ tũtinogaga twathima wĩra bado akore mũndũ amũhiũhĩri maĩ na amũkuue akome agithe nĩ captain njokire o ciama agithe nĩ captain tũgeithĩka agithe nĩ captain akĩnjĩra kũgeithia captain anauga Njoroge wa Ng'ang'a. agithĩka captain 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 nimesalimika kwa kule upande wa Nakuru nimesalimika na aloga mageti ya senator wa Nakuru captain wow congratulations wow hey, heaven is the way to go imundu aria musarani irore arutite tungithie kugetha kuria wi utandire ona gutuika thiko ici turia nimenetwo tuingi keo giki nguite nike mwendo ndingine ongi keo giki nguite nike mwendo ndingine ongi that's one of my favorite songs Sammy Morai ciragia nyokwa no cuguo nimagũikaragia thĩ magagũtara mũikarĩre wa ũndũire wa ndĩra ũkindĩre wa ũtumia koragwo wĩ namba magwĩtaga madamu itũra na ti ya kĩnyũrũri magwĩtaga madamu itũra na ti ya kĩnyũrũri ona ingĩtukererwo kwene njuaga hĩtĩtie ndiguaga kũrĩa kwene nĩ kũmicirio ciaku ũngĩtuka itarĩ ndĩraigua kiuoya kanua gaku kana gatakanyitĩra kaorokeire rũtambi kana gatakanyitĩra kaorokeire rũtambi Festus Unity Karatina Margaret Muthonike no kwega Ndikano itabarĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkena Express thinacara ndagĩka 25 atumia othe Jemima ngĩkĩhana tawe ngĩkaigua ono mwa ũrĩtwo rũhĩ nĩ mũthuri apuro chikore mũthuri citingĩmĩũĩ wega na kũando mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi kũando mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi statement yo yuma njega na ũrĩa wahũthĩra rĩ nĩ ũrora no ikorwo atumia othe Jemima magĩkĩhana tawe ngĩkaigua ono mwa ũrĩtwo rũĩ nĩ mũthuri apuro chikore mũthuri citingĩmĩũĩ wega kũando mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi kũando mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi thank you yeah thank you for recognizing kariĩro narĩa ndĩmĩigĩrĩire maiga ndĩkũrĩo nĩ thigari na tũirĩtu twa taũni ndĩraga ndĩ mũgĩ atĩ nĩ njũĩ ũtereba ngĩrigwo kũrĩ na irũa rĩa kũgucia turera Smart Masharia tũirĩtu tũgĩthũgũna mũndũ tũtirĩ mburĩki ũigagĩrĩrwo kĩnjinĩ gathimanio hakiri ũrohĩtio mwĩre nama atĩ mwendete ta nyama atuĩkaga ta gĩthĩi gĩa gũthĩa indo ciaku my personal experience Rũrĩrĩ wao originally sabi ũraya atiagari mũthĩa biũ Wambui wa boss Wambui ndaikaraga kĩrabu-inĩ ĩrĩ hakuhĩ na bara nĩguo ndareci kundi iria ngari irabathũra karendi gakarĩa ngũkũ ngaikũrũkia na mũhehu inagetũra rĩa kĩro mĩtĩ yake rĩ mũgũnda Thank mũno makĩria Alex Gitao my favorite musician presenter me ndĩraga ndĩ mũgĩ atĩ nĩ njũĩ ũtereba ngĩrigwo kũrĩ na irũa rĩa kũgucia turera korwo ũgĩ nĩ wambagia ngari yakwa ĩngĩrĩ o bara na rũni-inĩ ngĩarĩire na manie ndingĩatahirwo Adijai Karish kuma kũrĩa mwena wa Gĩrĩgĩrĩ Kagumo gwa Shati thank you Angel Faith Nyambura mwena wa Gataithi Koigi wa Mang'u asante sana rĩu nĩ rũgũcokerwo hau rĩu nĩ ranire rĩkĩa rũcokerwo Kush the Prince mũno makĩria Njoroge wa Nduto nawe nĩ gũkorwo mũtambo-inĩ wa gũkena FM Rwĩmbo top 90k Kamso thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ na nĩ ngatho na
na mũrũ wĩtũ gĩkarati nĩ ngũkuonete na nĩ ngatho nawe nĩ gũkorwo ũrĩ okuo ciroka ngoia engĩ mũno makĩria Priska Wando asante sana David Weila onawe nĩ ngatho mwĩna Mark Adams nyaga wa Gĩcovi thengio Jesse Mwaura Gothera Butchery Kiambu Town wishing all my customers a nice weekend. Asante sana wakuwe na weekend smart. Thank you. Ugenake tago Jimika mam rudia hiyo please. Oh yes, hiyo iko na chama. Kairetu Kene. Asante sana. Ate anti huyu anachukua by fire by force. Ate what? Anakuambia anti nachukua Waithaka by fire by force. No sitarati. Eta Kairetu Kene. Utadu? Ebuka bieka niogope. Utadu? Kalwa reka yenda ndio ndio kurari aturera. Tajira. Muini leo webeko mutia ki hakwa. Abia ogope. Aya, thank you muno makiria. Joelita, thank you muno makiria, my favorite musician. And huyo sasa kwa hewani. Reto Manase kagwa ba, thank you muno makiria. Ne kunyitirira. Ogenake reto Margaret Wanjiro Kamau. Ana mũrũ wĩtwo Jerry Kate wa Karani asante sana. Ani ukoromota boy Daktari Joe asante Joy Lita ege muno makiri ni ukoromota boy Samuel Gatheru ona wende kiabo muno makiria ni goka chak Aklakon Andon Gumanaroko ege muno makiria mwina mundu gwitwo Eric M Nancy Njoroge ege muno makiria kusonga mundu gwitwo Waithaka uthiete Ugathocokere karibu akau koinaga turera nicio mwariire mari aginya turera Kai. Gario noro na haria ndimigirire maiga nikurio ni thigari na tuiritu twa tauni koro ugire wambagia ngari yakwa ngirio bara na roni ni ngiarihire na manie ndingiatahirwo ati yarirwo ni thigari tuiritu twata na tuiritu as long as ni handu hena muthigari mugeithie Motire tigera thigari. Kai. Teraga ndimugi ati ni njuĩ ũtarema kĩrigwo kũrĩ na ihũa rĩa kũgucia turera ũkĩigua na megĩkaya ũmenye na manĩnũme na mbũri ngũrũ erirwo na mandĩti hagatũ aigua Jembi Aigua bio. ni mbũri ngũrũ ndĩkaga atĩa Ukwauga. ndĩtihaga tũ Doesn't it show? titũ tũirĩtu tũgĩthũna ũndũ tũtirĩ mburĩki ũigagĩrĩrwo kĩnji-inĩ ũkathimanio hakiri ũrohĩtio mwĩre nama atĩ nginya no wĩite atuĩkaga ta gĩthĩi gĩa gũthĩa indo ciaku Ai. airĩtu ma nĩkĩ airĩtu ma mathara Uragio ki. ona Toni nĩ arendia nginya higo onarire wagũre nduthi Jimmy Kaman asante sana Bena wa Juja Road Sami Thoko thĩinĩ wa Gũkena FM rwĩmbo tom na tugaga Ukiumĩra wĩra thikĩrĩria Gũkena Express. Agimso ndirakũnyita wega ta cokero guo waiga na ndĩ mũcumarĩ wako mwatũkĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio ndakena mũno nĩ kũmenya onje waku okire wakwa wĩna kahuti kũrĩ riũa kobokobo tukanĩirwo ta ngui ũtu na ndiagũtheko kĩnjĩra ici nĩ iregeteo kawaguro mwarĩrie ndingĩ tobora nyiki oniĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirie mũkaguo ngamũiguithania gũtuaga mũrata nayo icia gwaka mũciĩ waku nĩyo uaga bana Andigĩtĩkĩra. gũkua wana Oh, ona mahuma ikuwa wegega. wamenyire mahu atĩ nĩ niĩ nguo irigũrau atĩ nĩ niĩ ũraga thimũ gwaku na ngĩmwĩra ũhoro wamo rĩrĩa wĩna ki hĩndĩ ĩrĩa ũtainũka gwaku ũraraga cĩtĩ
ire kuria komaga namo uraraga nao oni mugoteterino ni munokia gwaku iria weteirie mukaguo ngamuiguithania utuaga murata nayo kandua matirio yawaka muciĩ waku nĩyo uaga wana Urori mboro wetu abui wa boss kandi we mahuni matwe. Abui wa boss. Amenya. Atomane kwa Germany. Oria giatha. Ona ndiracoki giatha amenya. That's not a question to ask me. Ma who? Ona kege gukirutira mboro wetu wa Boy Davis. Nigudiroria aroria Aya, okay sawa. Uria aroria atiriri. Mundu wetu Rafael Gikonyo. Aroria kana niwe mahu. Yes, Rafael niwe mahu. The Kiss TV producer. Oh yes. Amude niwe twina. Amude niwe already behind the camera. Oh yes. Kutigera no akinyiro ni mwago na njira proper. Wa mutabaine wa Gukena FM Rwimbo Top. Gikonyo. Na usitweka draw. Usitweka draw. Ina ndaisi ndi na 37. Yes. Ukuria litera muthia thaa cigana. Wajira, you know you are the leader. Aya, ciakinya na vote vai. Sawa. Ciakinya na 50. Waitha kambe athie atwaria nginya hau tukirite. Sawa. Nima? Sawa. Sawa. irigurera mukaguo nini ngonetie njoi utangi mwiroro amo ria winaki indirio tainukaga gwaku raraga city ire kuria komaga namo raraga nao Muguteteri noni kuthukia gwaku irio iteithie mukaguo na muiguithania utuaga murata nayo kandua matirio yawaka muciĩ waku nĩyo uaga wana Laida mwana angama tange ko asigo siako mundo mogi magete ogima mundo ngiunero idare aendo ma menyorero mundo ngiunero idare aendo ma menyorero Otia kuona takurukite kire na ngoma ikire madara kire murwaru ikire Kenyatta tumurakanwa ugane omothe mangokundia wendo tumurakanwa ugane omothe nyamingo kundia wendo omothe bayao yesterday Atoro gedigi mona ugebu ona kengora kegame mathiothe ona ndumo kamenya no nguga gutire mbara kiugo no endo ni mundu uriku samite wendo maungi guteithura ni mundu uriku samite wendo maungi guteithura octave Alex waja mipi shori rice guruvani kwa anadia baba Haikuja wegai Waito mwari wa mwiro ni maminde momaku wendo ekuru ganja mamiaka etangu kanuma irumi njuru iria ni itangi igweta ijitaga thate ya mundurume we mwendo ataikara thi sokia koro dudu Thina twanaria nawe kauaini gitogethaga kaua endo amure kiuraga ngona toriganĩirwo imeria kasarini ngona toriganĩirwo imeria kasarini Mundu uke niwe wainete original ya no wali goitha karokira kana ni ndaingirira ya kana Sure haya nawe marũrũ Koina
twinawe marurui wanyendete kwibia ukagira tene kadugira daiko na twathie kauaini tanyitaga raini mwe wendo atwetago arogi ni kwaga kwaria na ndu we mwendo ataikara ri cokia ngoro ndundu one thina tonaria nawe kauaini itagethaga kaua wendo amure kiuraga ona toriganĩirwo nĩimeria kacarini ngona toriganĩirwo nĩimeria kacarini rĩbonde gũkinyĩra arutwo othe aharĩa wa Body Driving School twĩnawe marũrũi wanyendete ũkagĩraga tene ũkandugĩra ndaĩko twathiĩ kaũa-inĩ twanyitaga raini mwe mwendo atwetago arogi kwaga kwaria na ndũ we mwendo ataikara thĩ we mwendo ataikara thĩ cokia ngoro ndundu one thĩna twanarĩa nawe kaũa-inĩ wagethaga kaũa wendo amure kiuraga ona toriganĩirwo nĩimeria kacarini ona toriganĩirwo nĩimeria kacarini we mwendo gĩũka gwakwa warĩ mũtũre matũ gĩgũtwara Kĩnyata mwendo gĩtumwo matũ Turora rĩu. cokere hau we mwendo gĩũka gwakwa warĩ mũtũre matũ gĩgũtwara Kĩnyata mwendo gĩtumwo matũ na kĩandĩka mwarimũ mwendo agũthomithagi tondũ warĩ kariko iria cia kaũa-inĩ na nĩma we mwendo ataikara thĩ one thĩna twanarĩa nawe kaũa-inĩ twagethaga kaũa wendo amure kiuraga ona toriganĩirwo nĩimeria kacarini ikona toriganĩirwo nĩimeria kacarini mũndũ ainũkana mbũndi kacarini Ndauga remix. o boni o mũhuko ainũkana mbũndi mũhuko Mama itori kana utuike witũ. No utuike. Tũrĩ irũ gwitũ koguo ndũngĩũra. Hango Bado. irũ. Bado. Sawa. Ayaya. Sawa. Nĩtũkaina bodi cia Kasarani. Onesmus Mwahijiro no kwega nĩndianjenga wanyu Twagenire Angelina Angelina gakwa Angelina Angelina gakwa ire tonda kwĩraga cuganda ndithiega roraire mawĩna cio ũgĩthũka cura atumia negoi wena ndũiguaga iondo Angelina Angelina gakwa Angelina Angelina gakwa avande Mwangi kuma mwena wa Mũnyũ Akotio. nĩ ngatho wa avande Afande. Wow. mũtheko avande mekuo Thũkĩte. wĩrĩgĩte ũthiĩ gwa Timona ũtuĩrĩtie ũkagerie nduka-inĩ ũkĩanjĩrĩria kwĩra Timona ndeto nyingĩ andũ ciathene moronire andũ ũrĩa mekana nginya ũmũmunyage ũgarage kĩingĩra iondo Angelina Angelina gakwa Angelina Nikimuga how hidden language. What's that you're saying? ogana take two Yeah. Ni hawakatiega. Mutuma. Please, mono. tirege Mugo tutawega. mũkugie akorire mũkemi kwaingĩra rungu gĩkora na gwĩkĩrĩa kawĩa ĩgĩgũkunya maitho kimata mũgũrũki cirwa gĩkũnyita nĩgĩ ũgĩte mũgũtũ iondo Angelina Angelina gakwa Angelina Angelina etagwo ithaka wa Jane
Mutabano wa gukena FM Rwimbo Top ni ukajita wagura wagithoi wenda ujiteke mwana kia munene Auntie Jemima women rep wa Ukena County. Kwenye kietwa tiga o ndagika 11 Oh yes. mbere ya waithaka igite ruru ngimuru gitwa tatari Yes. reke hanini waithaka tuibe rumirire ya igire cia onjoria athacoke tucoke nawe tuke tuinigirie na waje ni tu amwe Yes. ciarite wega thaa imwe yatigia ndagika 10 thaa imwe yatigia ndagika 10 92.2 Ukena FM. Rwimbo Top. So excited, it's already weekend. Ario hamwe nawe na gutire kindu rona kimwe girituma ngai agutire miario minini rwimbo ruingi na rwega Nie nanie ukajita Auntie Jemima Cocktail Sunday. kana women rep wa Ukena County. Ai, tavarra etako athi wakora monga gerero wange nekere kugesha maisha London etako hapo kwa mwangi Sunday weekend to weekend utabikiriye Ukena FM Rwimbo Top. Mwikari wa Murang'a County Jumamosi no tariki 29 Ihura Stadium kwina kiromano kinene kya Azimio la Umoja matũra-inĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Mwikari ya Ithanga, Gatanga, Kandara, Kĩgumo, Maragwa, Kĩharũ, Kahuro, Kangĩma, Mathioya inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ainita Sir James, Samido, Musaimo, Joseka Tutura, Karibi, Gacathi Wathu, Kĩgia na angĩ aingĩ magakorwo kuo. Wĩyumĩrio nĩguo menye bũrũri witũ ũrorete kũ. Azimio la Umoja mtaani. Alright, na dakika icio ciatigara mundu wa Ngai twenda weka draw tutanaumira uririkane twina 250 cia mwisho na kwiragwo the last minute can save a man and a woman ndoka nigetha ngugwetere ringi riega ria mwisho nigetha nake Waithaka aturikirie na climax ya rwimbo rwega thi hare ha mpesa pay bill number wandike 8008181 account number andika ritwa riaku wandike ria githungu kana ria gikuyu kana wandike mothe ucoke amount wikire igana wikire pin wona warikio tume and I wish you the very best na ndakwira ugerie pio ukimenya ndagika cia mwisho no igutwe muhotani oko ni kugeretie geria ringi vatani kugeria na ke na wigiririki mpesa pay bill number wandike 8008181 account number andika ritwa riaku amount wikire ciringi igana rimwe wikire pin warikio tume Agnes ni ndona nwageria munyaka waku mundu witwo Grace Stanley Grace Evans Julia David Jane Robert Teresia acio ni andu 10 aikoro dinagweta riaku geria munyaka waku nigetha onawe ukorwo thiini wa top 10 na machine ya draw yatwa gukumulika ikumurikio uguo winuke na ngiri 350 weekend ni yambiriria mundu wa Ngai pay bill number 8008181 account number ritwa riaku amount ikira igana rimwe weka pin warikio tume aya ni uthie turikireirie kurikireria riu Waithaka twina ndagika 8 right cia kuharuruka Imwendo andoka na jire ate wendo kandiga Itumikona wetiwe maito jeni Pere yaku ndare na ingi ndendete ngeninira Magirie ndiamenyire ona ndimuorete ndogonye Imagine wathia ndagika 3 turikireirie uguo Gikuikia ndoiwi muiki mwega Indiriku ritumaga jiganire No ni aria ndonire uana ndaina Korwo kinjira oripie wagota ndaina korwo ni ndaina niguo harmony Ndakurorire othio kiona ni ta ndaina Miromo ndatuo ana twa ndaina yoka ingeza moini Ndirio wagota ndaina
Nyoka ingeza moini. Nenyuma nayo nikura. Yende toka ziarina ndoka kevio. Iyo tago kirereria thina. Thina nyo kiragererio no endio. Ne okerete jano mami wito. Doire te agana itiki nyaganda. Doire te agana itiki nyaganda. Doire orago mami otandalama. Katugumani odemu tamulamba. Kaangario na iboko otabunda. Yendo ire misiri na diga soka. Yendo ire misiri na diga soka. And I'll be coming soon. Hey, Hutia. Dash it. Otoira ngokeaga. Nango gatuka no ari mudenyo mo. Takariganira. Tere atotiganire. Kware mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku ndoire nyuaga njoi biandaratie nigetho riganire no nindaremirwo nikege kiwaheire geke tibecio ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire gakumisi makiria. Wagura wa Githoi na Auntie Jemima, dawa ya hwaini. Ndeirani waga njoi biandaratie nigetho riganire no nindaremirwo nikege kiwaheire geke cibecio ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire gakumisi makiria ndagerio riganire gakumisi makiria. Aya, ndodo mathaa maitho mathira no uru magithira utairite ni mwana ni akumoca. Era tisto geike na rwaku. Ero nyira gamba. Ndauriro thimo ni aya mwana ni murwaru. Karigo kae kona wagereire gukorwo mucie. Ona ngugaga thimo cia kwinya ciothe cie mtenja. Kae waremirwo na mati mwendo na nigwa wari ngatha. Kae waremirwo na mati mwendo na nigwa wari ngatha. Jemima mwana ni kumoza. Jemima mwana ni kumoza. Oye Jemima miai mwana ni kumoza. Oka. Hau ni kwa sione njega. Kana kurendera saba. Tiria mbere na tiria kere makujigwite maige. Kariria mwari uthoni nyire makue no maginyeire. Atigite mwana ngari ni ugathie kunywa. Ndauragirwo thimu ni arata mwana ringikite. Ndauragirwo thimu ni arata mwana ringikite. We mundu areta ari akianyuaga. Angesi mwana ni akumoza. Jemima mwana ni akumoza. Iwagura mwana ni akumoza. Iwajeni mwana ni akumoza. Oye Oye no haingirire Jemima hau. Oye Kamaito. Ore wikaria. Iti ona ni nogire. Nendo wajia konumba. Ona rute mathaa maitha ine mene. Asante sana mundu witwa Ithaka Jane. Oh, thank you very much. Mbira wa Friday evening. Beautiful. Tabaine wa gukena FM Rebo Top. Ni ukajeta wagura wa Githoi wenda ujite kimwana kia munene. Auntie Jemima mwanani yako women rep wa gukena county. Tabe twike draw na twakia wika draw. Getha wa Ithaka nake tumunegere kanyage ithia andu maigana ona. Yes. Tuke tukiana hana atia. Tuthanite uguo. Who is that lucky winner? Etagwo Kendi W Muthiomi. Yes. Kedi W. Muthiomi. Congratulations Kedi. Kedi. Mari twi haha na tugoka na ingi but muthenya wa rucio ni gakorwo ha thiini wa mugithi wa gukena nake tata Cocktail Sunday thaa ginya thaa 8. Waithaka. Yes. Ukitambura ndu maigana ona nigetha ona makimenye uli kwa ndani. Nigutambura fans makwa sana ni majira mekuo thiini muno ndiona buthia wa Uber Max wa ng'ombe wa Kakamega ona ke thiini DJ Joe ona ke thiini Kabua ona ke ndira muona Nyox na Sam Cop Sami hari athika handu ngoragwo Thursday Raibon
ndiramuona nake ethini SK Macharia ndirakuona sana contractor na ndirakuona muno Mwangi kuma kuria uguo na Ikuru ndiramuona ngoda kugutira mashabiki makwa muno ndimenethegio kunyitirira na hau manyiteire Ngai ao marathime sana ngumucokeria ngatho na inyue sana tondu hingo ciothe nĩ njĩragwo na ngahurirwo na ngaingĩra na ngatonya nĩ mwĩkaga wega muno na mũthiĩ na mbere gwĩka ũguo na Ngai nĩ ekũmũrathima tondũ tuona tweka ũguo rĩ tokwega andũ harĩa Parrot thiĩte harĩa Parrot na nĩngũgeithia driver wakwa etagwo Mwangi Mwangi wa Iria na drama wakwa etagwo Nyaga Mwangi wa Iria gavana wa Murang'a ĩkaĩ mũndũ wa Ngai wĩ indo atĩa indo ũguo nĩ gavana nguagwo nĩ gavana tagwo Mwangi wa Iria ũkaithio twekire atĩa nĩ maigua na waithaka nĩ araigua ti atĩ good nĩ araigua yes de mageithie sana tucemanie harĩa Parrot harĩa maziwa Kahawa West harĩa ũkĩambatĩrĩra Jacaranda hau nĩho ndĩrathiĩ na Wednesday ngoragwo harĩa Chivas Thursday ngoragwo Thika Friday na Saturday Thika nĩ nene mani Thika handũ hetagwo Raibon niho Wednesday na Thursday ndĩna kaumot upcomings magoka mũndũ othe ũngĩigua no ende kũina tondu nĩ maroka inbox muno no ndingĩhota kũmate ingĩũka mũndũ ahũre ngita ndĩmũhũrĩre rĩ nĩ tũra support ũguo nĩguo twakona mbere harĩa Wednesday Thika na Wednesday Chivas Kayole Junction na Thursday muthenya wa Sunday ngakorwo Marina area bypass muthenya wa mweri 5 ngakorwo Keno muthenya wa mweri 19 ngakorwo sata rũciũ hwainĩ rĩ ndũngĩthiĩ ũine Jemima gwake mũciĩ aca o wĩ books ngakorwo harĩa Parrot ngakorwo harĩa Parrot aca nĩ gwetha Johnny wao ũcio nĩ watũ mĩkũrũ na DJ mũkũrũ thank you anyway ithuĩ nĩ tũkũhana tũkũhana ũguo no he mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ rĩngĩ he mũndũ gũthikagĩrĩria rĩngĩ na kĩrabu na no ende ũthiĩ ũka perform he mũndũ ũngĩenda gwĩtĩra igongona narĩo namba yaku ya thimũ gĩkũnyita atĩa namba yakwa ya thimũ no wanyite nayo nĩyo 07 42 2 8 3 4 he mũndũ ũngĩrigwo wa mbũgũ wa mũgwetera ha nĩyo 0742 283346 mũndũ ũngĩnyona no wangore Facebook Waithaka wa Jane official page kana ũthiĩ YouTube nĩ ũkuona namba yakwa Waithaka wa Jane nĩ ũkuona yandĩkĩtwo woka TikTok bado nĩ ũkũngora kũu Waithaka wa Jane naona wakinya kũrĩa kwa YouTube tigĩra nĩ wa subscribe na nĩ warũmĩra rwĩmbo rwake nĩ wa like ona ningĩ nĩ watiga you know it's good to support share oria mũno ũngĩhota gũshare kũrĩa arata nĩ gũkwagĩra anyway ithuĩ twahana ũguo Mbogo wa Mwangi welcome sir ina mbere na tabarĩra toinũka ceceni ĩrĩa gũthakagĩra rwĩmbo rwega katikati ya Januari kuloka sirishe kamati 92.2 Rwĩmbo Top